Dereti ya uguri wa mbembe cia GMO irithiite na mbere na kwarĩrĩria kĩgucĩrĩria mawoni mwanya mwanya. Ndundu ya magavana riu nirutite muhwa wayo riu nayo ikioneka kuregana na ikinya o riothe ria uguri wa mbembe nja ya bururi. The discussion of importation of GMO was premature as a report on the maize balance sheet by the Ministry of Agriculture and Livestock Development projects a maize surplus of 19.1 million bags by end of December 2022. Akiambika dereti ino, gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka uria noe muikarĩri wa kamĩtĩ ya ũrĩmi ndundu-inĩ ya magavana nĩekĩrĩire nganja njĩra iria minista wa wonjoria Moses Kuria ahũthĩrire gũkinyanĩria itua rĩrĩ, rĩu akiuga ikinya rĩrĩ rĩtiakinyanĩire kĩwatho. The council proposes a meeting with the Ministry of Agriculture and Ministry of Trade and Industrialization to discuss this matter to ensure our farmers are well compensated for their yields. Additionally, we urge the national government through the National Cereals and Produce Board to make available resources to purchase all maize held by farmers before any importation is granted. Kuregana na Lusaka hari bata waranĩria gatagatĩ ga thirikari cia kaunti na thirikari nene ũkinyanĩrio mbere ya gũtua matua ta maya nĩguo gũkinyanĩria matua ma mũthia marathingatithia uge wa mũingĩ. Sisi kama magovernors ama council of governors ihusishwe katika mazungumzo yote ambayo yatakuwa, na ndio tumependekeza kama council of governors kwamba tuwe na mkutano. The counties know the shortfalls if any of maize that we need. The counties know what is required even in terms of fertilizer and all that, and therefore there must be very close consultations. Ministry ya ũrĩmi nĩgwetetwo gũkorwo mũtaratara-inĩ wa gũthũrima ũkinyanĩru wa irio cia GMO, ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkinyanĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũkĩte. Uguo Kanju ĩno ĩkĩũria Kuria na maminista angĩ kwamba gweterera uge wa ataaramu, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Kameme Fernandes Barasa. My stand on GMO is I'm against the government importing maize and other GMO-related items because we have a lot of maize that has been planted and harvested here. The decision to lift the ban on GMO is likely to promote research and development in biotechnology and alleviate food insecurity in the country. However, we note this may not be solution to food security challenges facing the country. Ritana ria kũrũmbũiya mũrĩmi no rĩrutĩtwo rĩu bodi ya irio nyũmũ ya NCPB ĩkĩũrio kũgũra mbembe ciothe iria irĩ makũmbĩ-inĩ ma arĩmi mbere ya gwĩka mathabu ma mbembe cia nja wa bũrũri. Governments, we need to give opportunities to our citizens, our farmers who have actually invested a lot in the maize plantation so that they can sell that maize to the government. When we have a shortage, then it makes sense now to import. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.